Thutha wa gĩcanjama na thogothogo gatagatĩ ka aini erĩ kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩa mũini wĩ gatũ Muigai wa Njoroge, who was celebrating 25 years anniversary ya ũini wake mwena wa Thika Stadium, mũini Kĩnyanya aiyũirwo nĩ marakara nĩarakorirwo agĩũkĩrĩra gĩko kĩa mũini mwenzake na ũrĩa atanakorwo akĩgweta rĩtwa rĩake gĩa kũmũgirĩrĩria ndagathiĩ njukwa-inĩ igũrũ ta aini arĩa angĩ, na Kĩnyanya akiuga nĩ hakuhĩ aunĩke magũrũ make akĩrutũrũrwo nĩ mũini ũyũ, na ũrĩa andũ manĩkĩte makiuga Ngarũiya Junior ndaneka wega na nĩ wega atige kũraga nyota cia aini arĩa mareyũkĩrĩria not to be a destiny killer, na Kĩnyanya nĩaugĩte igongona kana event ĩyo ĩrarĩ ya Muigai na makĩria Muigai wa Njoroge nĩwe ũretĩte aini othe arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩake moke njukwa-inĩ igũrũ nĩguo mamũteithĩrĩrie gũkũngũĩra mũthenya wake wa mwanya, na thutha ũyũ Ngarũiya Junior King of Kĩgoco nĩyumĩrĩtie gũtheria ndeto ici, na ndeto ici cikoretwo cikĩhunja nenda-inĩ na Ngarũiya took to his social media pages na kũrekereria mbica yake mena Muigai wa Njoroge, na Ngarũiya linked this photo na ndũmĩrĩri ya rwĩmbo rwake rwerũ akiuga nĩ Ngai ũndathimĩte nĩguo thũ ciakwa cianyona ikagega, na this is the message, ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngarũiya arekereirie o rĩrĩ nake Kĩnyanya athiĩte na mbere na kuga ena ruo rũnene ngoro-inĩ yake nĩũndũ wa gĩko kĩa mũini ũyũ gĩa kũmũgirĩrĩria kana kũmũrutũrũra njukwa-inĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa ũkũmithĩtio na gĩkĩro kĩnene mũno, ngĩkwĩhoya ũthiĩ na mbere gũ subscribe nĩguo twekĩra any update ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere.